Hĩndĩ ya mitha ya kũnyitanĩra na borithi cia AP kanitha-inĩ wa PCA, atongoria a makanitha nĩ matũgĩrĩtie mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere sekta-inĩ ya ũkui, makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria kũhonokia mĩoyo ya Kenya. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa borithi a matũũra John Mũriũki Mũrage, mũciĩ wa Nairobi ũkoragwo ũkĩamũkĩra ageni kuma ituri ciothe cia bũrũri na kwoguo harĩ bata kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra. Gũtirĩ mĩtugo mĩega thĩinĩ wa ũtwarithia wa mĩtoka na nginya ona tũkona ona thĩinĩ wa bũrũri naguo gũkũ kwenyewe gũkũ tũrĩ gũgatuĩka andũ aingĩ nĩ marakua na rĩrĩa andũ magũkua mũthemba ũcio rĩ, thĩna nĩ ũingĩraga thĩinĩ wa bũrũri tondũ kariganĩrwo mũndũ ũyũ wakua kana andũ aya makua mena andũ ao, mena ciana, mena families na mena mabiacara na harĩ ũkũria wa bũrũri ũrathiĩ na mbere, githĩ ndwakĩrũgamio? Nĩahinyĩrĩirie Akenya mathingate mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo magunĩke kumana na ũgitĩri ũrĩa thirikari ĩrutĩire kũhe Akenya. Nĩ wega ithuĩ tũrĩ andũ a bũrũri twĩtĩkĩre atĩ no nginya tũgĩe na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩtũmĩrĩre itũ ya barabara na nĩgetha tũgĩe na ũkũria mwega wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩgetha tũkahota kũheo gĩtĩo nginya nĩ thĩ cia nakũu nja. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Mũthikabu Kĩmani nĩacokeirie kanitha ngatho kuona ũkoretwo ũrĩ mũhũri wa mbere kũhunjia thayũ. Andũ magĩe na order na andũ mahote gũtĩĩa mawatho ma twĩyandĩkĩire ithuĩ enyewe, mawatho ma bũrũri wa Kenya maitũ twĩyandĩkĩire na nĩ kũmatĩĩa na gũthiĩ kũringana na ũrĩa tũiguanĩire as a country. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.